Ũteti wa kũnyitana gwa ciama thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ũronekana kũrurumũka werũ, rita rĩrĩ gũkĩrĩkana kũrĩ na mũbango wa kũgeria kũnyitithania ciama 14 iria cithondekete ngwatanĩro ĩno na gũcinyitithania na kĩama kĩa UDA. Ndariri kuma kũrĩ ciama ngũrani cironania atĩ kũrĩ na mĩario ĩngĩkorwo ĩrathiĩ na mbere hitho-inĩ, na kwa mũhiano ũmwe wa atongoria a kĩama kĩmwe kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa Kenya Kwanza ũrĩa ũtanenda kũgwetwo nĩ ahithũrĩtie atĩ kũrĩ na mĩario ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ga kĩama gĩake na UDA. Ndariri ĩngĩ ĩrĩ ya kuma kũrĩ kĩama gĩa CCK kĩrĩa kĩrerĩkana atĩ nĩ kĩmenyithĩtie mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti Anne Ndiritu itanya rĩakĩo rĩa gũbunja kĩama na kũnyitana na UDA. Ona gũtuĩka wabici ya Ndiritu ndĩnahiũka kũheana mũkonde wĩgiĩ ndeto ĩno, o tiga kwĩranĩra kũheana ũhoro ũyũ makĩria mũthenya wa rũciũ. Ithuĩ mĩrango nĩ mĩhingũre, mũndũ ũkwenda kũhinga kĩama gĩake aingĩre UDA nĩ mwĩtĩkĩrie, no tũtireka ũguo with any conditions. Agĩka kambĩini ciake, President William Ruto nĩ ahinyĩrĩirie wĩgiĩ ciama ngũrani gũkũnjwo na kũnyitana na kĩama kĩa UDA, no nĩ kwagĩire mũng'ethanĩro mũnene makĩria kuma kũrĩ ciama iria ciumĩte Mount Kenya, atongoria acio makĩhinyĩrĩria atĩ gĩtaro gĩkĩ nĩ kĩrabatara gũkorwo na ciama ciakĩo. No nginya tũmenye ona ithuĩ ta nyũmba twĩting'ũrie na twĩyũrie rũciũ ĩngĩgaciara mũru mwene eroreire rĩ, kana nĩ tũgakorwo na itugĩ citũ na ithuĩ ikahota kũhũrana harĩa mbere, kana rũciũ nyũmba rĩ ĩngĩhĩa rĩ kũrĩ andũ mangĩhoria. Tũtikarĩrwo mũhuko ta njũgũ karanga. No tũkorwo twĩna kĩama kĩama kĩa Mount Kenya, no ngwĩre andũ aitũ bado no no andũ aitũ bado matingĩteithĩka, tondũ ti kĩama kĩrateithia mũ kĩrateithia andũ aitũ, nĩ cera cia kĩama. Mwaka wa 2017 ngwatanĩro ya Jubilee nĩ yanyitithanirie ciama ngũrani cia kĩũteti na ĩgĩthondeka kĩama kĩmwe kĩa Jubilee kĩrĩa gĩacokire gũthingithio nĩ ihuhũkanio cia kĩũteti na kĩama gĩkĩ gĩgĩkora gĩtarĩ na mayũ ma kũng'ethanĩra na ciama ingĩ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũyũ. Na rĩu kũrĩ na kĩũria kĩa nĩ atĩa UDA ĩgwĩtiria ihuhũkanio ta ici angĩkorwo nĩ cikwĩyumĩria. Kũhuhũkanio gĩũka gĩa ciama gĩũkaga andũ mangĩaga kũiguithania, na no ũrĩa tuonete mũgathe Dr. William Samoei Ruto, wa mbere nĩ mwĩtigĩri Ngai, na wa kerĩ kiugo gĩake nĩ kiugo gĩa kwĩhokeka, na wa gatatũ ũkanyuĩrĩire nĩ ũĩ kerita, anekwo maũndũ macio akerĩrwo na akerwo andũ macoka makagarũrũka. Akĩanĩrĩra arĩa magũkorwo ndundu-inĩ yake ya Minister, President Ruto nĩ akuruhanirie amwe a arĩa marĩ na ciama cia kĩũteti thĩinĩ wa Kenya Kwanza, hamwe nao arĩ nĩ Musalia Mudavadi wa ANC, Moses Kuria wa CCK, Justin Muturi wa DP, Alfred Mutua wa Maendeleo Chapchap. Hamwe na ũguo, Moses Wetangula wa Ford Kenya nĩ erĩgĩte gũthurwo ta spika wa mbunge ya kĩbũrũri, na kũrĩ na angĩ arĩa maragwetwo gũkorwo no maamũrwo iturwa-inĩ ngũrani ta Irũngũ Nyakera wa Farmers Party, na kũrerĩkana thengia wa gũkorwo na muoroto wa kũgacĩrithia UDA kĩũteti, ikinya rĩa kũnyitithania ciama nĩ rĩrongoreirie arĩa maraingĩrire thirikari-inĩ nĩguo gũkorwo na thirikari ĩrĩ na ũrũmwe. Ona arĩa me Kenya Kwanza, ongorwo ta mũndũ ta kĩama cha kazi kĩrarĩ thĩinĩ wa Kenya, Kenya Kwanza, no arona, arona nĩ wega aingĩre kĩama kĩa UDA, na nĩgetha rĩrĩ akĩaria ta, ta cabinet minister wa kĩama, ndararia ta cabinet minister wa kĩama chama, chama cha kazi, araria ta cabinet minister wa kĩama kĩa UDA. Ona arĩa angĩ othe mahetwo mawĩra nĩ Kenya Kwanza, nĩ ũndũ mwega macoke thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA, tondũ kĩama kĩmwe kĩnene. Kũringana na watho, arĩa mamũrĩtwo gũkorwo ndundu-inĩ ya minista matibatiĩ nĩ gũkorwo marĩ ateti, na kũrĩ na kĩũria gĩa kana kũrĩ na ũndũ ũngĩhĩngĩcana kũrĩ arĩa mathurĩtwo rungu rwa ciama iria cikũnyitana na UDA. Kana hena kĩndũ gĩtagwo defection na merger. Ĩno ti defection, ti kuma kĩama, ĩno nĩ kĩama kĩanyitithanio gĩatuĩka kĩmwe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.